Ũrĩa tũikarĩte thĩ tũkeciria ithuĩ ta atwarithia a nduthi na atongoria arĩa matũnyitĩrĩire, twagĩrĩire gũkorwo na mũthenya wa andũ a nduthi, nĩ tondũ andũ a nduthi nĩ andũ marutaga wĩra wa bata mũno. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku, biacara ya ũkuui wa nduthi ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia thabarĩ cia ũkuui wa andũ na mĩrigo mataũni-inĩ ona icagi-inĩ, biacara ĩno ĩkĩonania kũhũthia mĩthiĩre. No ona gũkĩrĩ oro ũguo, biacara ĩno no ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani ta kũhũthĩka gũtabania wĩkinaĩ ona kana gũkuruhanio mĩtino-inĩ mĩingĩ ya barabara na ũguo kũiga sector ĩno kĩmũrĩ-inĩ gĩa gũthũrimwo kerĩ wagĩrĩru wayo. Ha ũhoro wa gũkinya mburĩki rĩ, ngwĩciria mũndũ o wothe onawe wĩra-inĩ waku no ũkinyĩrwo mburĩki. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkinyĩrwo mburĩki. Mũndũ wothe no akinyĩrwo mburĩki. Ũguo tũtũmagĩra kĩndũ gĩtagwo self control. No thengia ya macio mothe, wa bata nĩ kũmũrĩka mawega marĩa marehetwo nĩ ũkuui ũyũ wa nduthi na nĩkĩo atwarithia a bodaboda kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljoroko kaunti-inĩ ya Nyandarua mokĩte na rĩciria rĩa kũgĩa na mũthenya wao ũrĩ wa kũririkana kũrĩa maumĩte, harĩa marĩ na harĩa marorete. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ weciria atĩ boda boda no mahote kũgĩa na mũthenya wao rĩrĩa o mũndũ wothe angĩkorwo akĩ appreciate services iria cirutagwo thĩinĩ wa community citũ nĩ boda boda. Na icio nĩcio tũkwendaga kũ highlight nĩgetha tũ create awareness nĩgetha ona rĩrĩa wona kibikibi bara-inĩ ũkamenya nĩ ĩra offer employment harĩ youth aingĩ matarĩ na wĩra. Andũ a nduthi nĩ andũ makuaga andũ nginya kũrĩa gũtangĩhotekeka gũthiĩka, nĩ makoragwo na moritũ macio magĩkua andũ na no meyũmagĩrĩria. Nĩ makuaga wĩra ũcio ta biacara tondũ nĩ ũkuona mũndũ wa nduthi we nĩwe wĩtagwo nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati, rĩngĩ kwĩna mũrwaru ũtukũ na ngari ndĩngĩkinya, mũndũ wa nduthi nowe ũrĩmũtwara. Makĩaria hĩndĩ ya icera wondi-inĩ cia Werũ, Gatimũ, Gathanjĩ ona Canagita kũrĩa makoretwo na cikaro na atwarithia a boda boda, atongoria a ikundi ici maugĩte sekta ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ marĩa maugĩte monanĩtie mbica ĩtarĩ njega na ũguo makoiga kahinda nĩ gakinyu ga kuonania mogarũrũku. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa boda boda kuma kaunti ĩno Jack Nderitu na mũrunawe kuma kaunti ya Laikipia Patrick Maina makiuga ĩno nĩ ĩmwe ya sekta ĩrĩa yandĩkĩte ayuthi aingĩ mawĩra na ũguo magĩtĩkanĩria atĩ gaka nĩ kanya kega ga kũmateithĩrĩria gwĩkũria na njĩra ya kũigithia ikundi-inĩ ona kana sacco-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mũtũrĩre wao wa rũciũ. Ũndũ ũrĩa mareka kana wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra ũngĩhota kũmaruta ikinya rĩmwe matware ikinya rĩrĩa rĩngĩ. Ngiuga ũguo nĩ kuonania atĩ niĩ hau nginyĩte ndarĩ mũtwarithia wa boda boda ndandĩkĩtwo na ngĩhota ona nyandĩkĩtwo ngĩhota kwĩgũrĩra yakwa, ngiuma hau ngĩhota kwandĩka angĩ, ngĩhota kũgũra ingĩ ngĩandĩka andũ na nginya ũmũthĩ ũyũ no marutagĩra wĩra. Mũhũri biacara wĩ gatũ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ Injinia Kariũki Mbatarũ augĩte atĩ atwarithia a nduthi marabatara kũnyitwo guoko ithenya-inĩ rĩa kũmathĩnĩkania ona kana kũmanyarara wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndauga nĩ ngũ sponsor boda boda Njororoko arĩa ngũheo marĩtwa mao nĩ chairman mathiĩ benchmarking Laikipia kũrĩa mahotete gwĩka maũndũ manene nĩgetha andũ aitũ rĩ tũma empower nĩgetha matigage kũ misuse atĩ oka no aheirwo mbeca no akahota gũkorwo erĩ empowered. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljoro kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.